Kware ngemi nduhio o ũndũ ũmwe na gĩkeno kĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa thoko ya Karatina yahingũragwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, no ciumia cigana ũna thutha ũcio onjoria arĩa marĩ magunĩke na thoko ĩno matirĩ mathamirio gũkũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũmarakarĩtie magĩũkĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ũndũ wa gwĩkururia harĩ kũmagaĩra kũrĩa marendagĩria. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Kimondo, onjoria aya arĩa mauma na marakara nĩ maugire angĩkorwo thirikari ĩno ndĩgwĩka mĩtũkĩ mahota kwĩgwatĩra thoko ĩno kĩa hinya. Wanjikũ ũrĩa yathĩ aheo kĩrĩa kĩrĩ gĩake, haki yake heo. Ithuĩ tĩa makaka kĩwanja nĩ kĩneka nĩ kĩnini, no kila mtu wothe anyite haki yake. Na andũ a kaunti mũno na tũkaiguanĩra, no rĩrĩa twathire on the ground marathire marambia gwĩka maũndũ matũtengete. Rĩrĩa thoko ĩrakagwo ona kaingĩ mĩcemanio mĩingĩ ndamatirokaga tuna national government, no rĩrĩa thoko ĩrarĩkire gũthira nĩo marokire na maratũ eliminate, marambia gwĩka maũndũ tũtoĩ involved. Ihinda-inĩ o rĩu onjoria aya no mokereirie thirikari ya kaunti makiuga ũgai wa thoko ĩno ndũratwarithia ta ũrĩa maiguanĩire, ũndũ ũrĩa rĩu ũratũma mekuwe atĩ kwahota gũkorwo na njama ya kũrehe onjoria angĩ arĩa matarĩ ithabu-inĩ rĩa thoko ĩno kuma kĩambĩrĩria. Involve magĩcora kũndũ kũu nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ mũndũ akĩendia rĩ angĩikara atĩa, andũ erĩ makĩendia hamwe rĩ mangĩikara atĩa, no ti gũcora gathandũkũ kamwe ka andũ ana, ũguo tũtingĩtĩkĩra ithuĩ. Koguo rĩ nĩ tũroria acio maragaya matwĩte matambĩte nginya gũcora. Onjoria aya makoretwo makĩenderia indo ciao thoko-inĩ ya tene, kũrĩa makoretwo magĩteta kumana na gũtharara gwa thoko ĩyo na mũno makĩria rĩrĩa kwaura. Tũtirĩ twagaĩrwo thoko na niĩ hakwa ona ndienderwo ũkohithio kone thoko ũrĩa ũragaĩrwo na harĩa ũkwenderia. O mũndũ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ng'ania wĩna nduka ĩyo, nĩ ng'ania wĩna nduka ũyũ, tondũ tikenda gũthiĩ kũu tũkore andũ angĩ me nduka, tondũ nĩ tũkaruta ũru mũno, tondũ nĩ tũtũrĩte ndoro-inĩ ĩno ya thoko na nĩ ithuĩ tũmenyete ũrĩa tũcabĩte mĩaka ĩnana. Akĩhingũra thoko ĩno, mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na atongoria kuma kaunti ĩno nĩ moririe thirikari ya kaunti ĩtigĩrĩre ũgai wa thoko ĩno nĩ watabanio na njĩra ya ma na waragania, na mũno gũthingata onjoria arĩa marutirwo kuma thoko-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo wa Maitha wa Mwaura.